Maria tukuhariririe inoro miaraho munini wa president kugomithania gikaro kia atongoria niguo kwariria mogaruruku ruhonge-ini rwa kahua. Muruti wa wira ceceni-ini ya gutheria mai ma giko Naivasha gukua thutha wa gutharikirwo ni nguo. Indo ciothe cia riko cia thukuru wa muthingi wa Kimende ni iheire thutha wa mwaki gututhuka gugikia. Na borithi Laikipia ya Rugongo ni maracharania na mahiu maigirwo muthia-ini wa kiumia ni aici mari na matharaita. Ni miaraho ya tariki 26 mweri wa kenda mwaka wa 2023 na o haria hothe ugikorwo gitwirorera miaraho ya umuthi to cokeria ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithu na gutwihoka twigutariria uria bururi urathii na mbere ye kunyita ugeni mohoro-ini maitu nie njitagwo Kate Muthoni. Na riu tukiambiriria mohoro maitu tukwambiria kaunti-ini ya Nakuru kuria mundurume umwe wa Naivasha ni akwite thutha wa gutharikirwo ni nguo. Muruti uyu wa wira ceceni-ini ya gutheria mai ma giko ya Naivasha akwite thutha wa kuhithukirwo ni gikundi kia nguo ari wira-ini ona thutha wa gutharwo na ihenya ndana kinya thibitari atakwite. Masiwadia wa Muriithi ni waratwambiriria mohoro maitu na ripoti ino. Ritikoreto ibida ibuthu kuri aruti mawira makambuni ya kutheria mai ma giko Naivasha mukuma muruna wao arumo na kuragwo ni nguo makoretwo makiruta wira na guoya na kwibuga kwingi. Umwe witu ni atakirwo Friday thaa 5:50 ni hipo cikoragwo cigaikara guku na cikimuruma cikimuikia podi-ini ya keri na nikio twamuteng'eririe thibitari no wekinya muthenya wa aramithi ni aratutigire. Magiakia misuma ya kuririkana Peter Njuguna aruti mawira ma Naivasha mugite uyu ti mundu wa mbere kutharikirwo na kuragwo ni nguo iria ciambire hema gicigirire-ini giki miaka 3 mibituku. Gutire no ndungihota kuga tondu gutiari rugiri na riu itigihota kaida bilos matotete kugiriria nyamu icio ciehere haria na twamoria maratwira ithuĩ ni tubati kwigitira tuvati ati kwigitira ituvati kweherio hau ni tuvati kwehera hau na kamera hatutingota kuruta wira nyamu icio i hau. Turi na ruo ruingi muno tukiuga ni atutigire gutiri uria tungika riu uria tungienda ri ni angikorwo hipo ici no cirutwo guku tondu ona ithuĩ turaruta kuo twina guoya muingi. Undu ucio wekekire ona ithuĩ no twikikire na nikio turi aha tukiaria uhoro ucio. Ile kitu iko tunataka tumefanya assessment ya hii area na ile wanyama wako tumeleta ile abithaa wa rubonge rwa nyamo arari na ibida iritu ria kuiguithia aruti mawira yati rubonge ruu ni rugutacukia ikinya aruti mawira makiuga ici ni cieraniro itakinyanagira. Gutingituika kiboko kia ruma mundu ti thina no mundu oraga kiboko ni thina. Tukwenda kumenya umuthi mundu na nyamu no wina haki ya gutura bururi uyu twirwo ngana iboko icio ni irahurire kura. Haha twina population of almost 70,000 haha nguo ici ciraikara na ciana no mwaka cigire ha cigethi cukuru kwa tukauga mathane makinya muico tutireterera enimo. Kumana na hathara ino aruti mawira ma Naivasha morite rubonge rwa nyamu kuruta nguo ici gicigirire-ini giki amu ciathie na mbere na guikara igucungiriria hathara ona makiria. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Masi wadia wa Muriithi. Thegio wadia ni ripoti ona riu tukimurika cia urimi. Munini wa president Rigathi Gachagua augite mogaruruku sekta-ini ya kahua no mwaka mathie na mbere thegia ukorwo na mihinga. Gachagua arauga mogaruruku macio mari manifesto-ini ya ngwataniro ya Kenya Kwanza hindi ya kambeni na thirikari ni kumahingia. Araragia hindi ya gikaro na maminista na afithaa anene a thirikari. Giikaro giki kia hwaini wa muthenya wa Jumatatu gitongoretio ni munini wa president gigikinyio ni munene wa uruti wa wira wa muingi Felix Koskei, minister wa thathaiti Simon Cherugui, mwandiki mukaru wa ndudu ya maminista Julius Korir gatagati ka agi.
haha niho munini wa president augite una wakorwo mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa nĩguo ũndũ wa mũthia thirikari ya Kenya Kwanza igakinyanĩria no nginya matigĩrĩre nĩ wahinga. Coffee reforms, tea reforms, milk reforms was a part of our election manifesto. Nobody can stop us from having these reforms. President and I are willing to pay the political price. Nĩ yacokerete mĩario yake ya mũthenya wa Kiumia akiuga kũng'ethanĩra na arĩa mahotometie thoko ya kahũa ti ũndũ mũhũthũ, no akauga nĩ bara thirikari ĩharĩirie kũrũa nĩ ũndũ wa mũrĩmi. This journey is not for the faint-hearted. Hii kitu ni ngumu. Tafadhali msiogope, hii watu wasitishe nyinyi. Because hii wakulima wanategemea sisi. If as a government we give in, then what will the farmers do? Arauga kũngĩkinyĩrĩra thirikari nĩ yaremwo nĩ kũrirũkia mwĩhoko wa mũrĩmi wa kahũa nĩ ũndũ ũraiga bũrũri ũgwati-inĩ wa kũrũa nĩ ũtonga mũnene ũrĩa kahũa karehaga. And they are telling me kama hii kitu mtashindwa, wacha tung'oe kahawa tujaribu macadamia ama avocado. But what will happen to the country in terms of foreign exchange? Let us not give in to pressure from the cartels. Ndereti ĩno ya mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa ĩkoretwo ĩhiũhĩtie ciande, mũnini wa president akĩhinyĩrĩria thoko ya kahũa ĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ gĩkundi kĩnini kĩa andũ arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria arĩmi. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio wa Ngui wa Mwangi. Borithi anari nĩ marathuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũcinire riko thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kimende. Kũrerĩkana mwaki ũtuthũkire thaa 11 cia rũcinĩ, no na thengia ya mũingĩ kũhanyũka gũteithia kũhoria gũtirĩ kĩndũ kĩhonokirio. Ona kũrĩ ũguo gũtirĩ mũndũ ũgurarire mũtino-inĩ ũcio. Ĩtũkorirwo nĩ mũkasa rũcinĩ ũyũ kĩndũ kuma thaa 11 gũgĩũka gũkĩa mwaki wanyita cukuru ĩno itũ ya Kimende na tũtirahota kũheana wega ũrĩa kũhiana. Kĩhumo kĩa mwaki tũtirahota gũtarĩria tondũ arĩa mona mwaki mbere mona mwaki wĩ igũrũ. Rĩu ona tũngĩgeria gũtuĩria gũtirĩ mũndũ tũngĩhota kũnjanjĩka na kuga irikua. Rĩu thirikari nĩ ĩgwĩka ũtuĩria tondũ haitũ tũtingĩhota kuga tondũ ithu nĩ mwaki wonekana. Yes, nĩ kũraraga riko ikĩhĩa onokorwo nĩ gĩtheri kĩu kiuma riko na mboco icio tũtingiuga mũno tondũ mwaki ũcio wĩ gatagatĩ-inĩ. Rĩu mwaki hĩndĩ ĩrĩa ũhĩire na nyũmba yatuĩka nĩ yagwa ndũngĩhota gũtarĩria wega harĩa mwaki umĩte. Nĩ kũhĩire mbembe, nĩ kũhĩire mboco ona mĩtu nĩ tũkoragwo nayo gũkũ. Utensils metha iria cikoragwo na structure yothe nĩ hĩire. Koguo ta ciari nĩ tũmakĩte mũno tondũ ũyũ nĩ mũrigo mũnene na nĩ tũrona atĩ aciari tũtingĩhota gwaka kitchen na mũthenya ũmũthĩ nĩ tũrarigwo ciana citũ ikũrĩa kĩ tondũ nginya thuburia ciothe nĩ cihĩire nginya iria modern. Koguo nĩ tũrona atĩ nĩ ũritũ mũnene na tũtiĩ tũgwĩka atĩa. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩhoya nĩ atĩ thirikari itũ tafadhali mũteng'ere mũtũteithie tondũ ona ũmũthĩ ciana no ikũbatara kũrĩa ranji na tutiramenya tũgwĩka atĩa, especially our MP his honorable Buru wa Kahangara nĩ tũrakũria ũteng'ere cukuru ĩno itũ ya Kimende. Nĩ njũĩ nĩ igagĩra tũbeca twa CDF nĩgetha ũke ũtũteithie tũmenye the way forward ũrĩa ciana ici cikũrĩa na ũrĩa tũkwambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa gwaka kitchen ĩngĩ na tũngĩhoya twakĩrwo kitchen njega. Tũgĩthiĩ na mbere, kaunti ya Kwale rĩrĩ na igoti nene rĩu aikari marĩ na mwĩhoko wa kũnyihĩrio thabarĩ rĩrĩa marenda ũtungata wa rũhonge rwa magoti. Hau kabere aikari a Kwale marathiaga nginyagia kaunti-inĩ ya Mombatha gũthikĩrĩria macira manene o hamwe na gwetha motungata mangĩ ma igoti ta ũrĩa Njambi wa Njaũ aratarĩria. Mwaka wa 2020 nĩguo thirikari yacabithirie waki wa igoti rĩu ngathĩti-inĩ ya thirikari no gũkĩgĩa na iremithia na motungata macio matiakinyĩire mũingĩ. Akĩaria hĩndĩ ya ũrugũria wa igoti nene Kwale, Jaji Olga Sewe augĩte igoti rĩu nĩ rĩũkĩte kũhũthia maũndũ na kũrehe motungata ma mũingĩ hakuhĩ na aikari a kaunti ĩno. All courts must be there in the presence in the 47 counties, and so even this is belated, but we are happy that we are here and that we will begin work. What sort of work does the High Court do? We will handle criminal matters, murder trials, basically.
We'll handle succession matters from here. The registries will be open from today. Pia sisi kama serikali tunakuanga na cases. Na tukipata koti ambayo itakuwa iko karibu kama vile ambavyo tumeletewa, pia sisi itatupunguzia expenses nyingi. Na pia tutaweza kufuatilia cases zetu kwa karibu. Oho, igoti riri ni ritanyitwo kurumirira mitaratara iria yagiriire niguo macira maria makoretwo magicirirwo kaunti-ini ya Mombasa na ni ma andu a Kwale mareho igoti-ini riri niguo matige kwigucia. Kwa sababu ya vile koti kuu imefika Kwale, vitu kama hivyo itakuwa kitu ya mwisho. Ombi langu pia ni kwamba labda wakati mwingine koti zetu za Kwale ione namna ya mobile courts ambazo zitakuwa zikienda Kinango, saa zingine iende Lunga, ili iwe rahisi kwa washahidi wetu na ili justice pia wapate huko karibu because of the largeness of this county. And being that the High Court is coming here, that is a plus for Kwale County. Ni kwamba wale wananchi ambao wako na murder cases will be able to access justice karibu na wao. Kiama kia mawakiri kaunti-ini ino maugite ati ni kurakoragwo na thina munene tondu makiria ya macira 450 o mwaka maratwaragwo kaunti-ini ingĩ. Maana tunapoangalia ile tunaita jurisdiction ama uwezo wa mahakama, hizi koti za chini ambazo tunaita magistrate, koti za mahakimu, kuna kesi ambazo haziwezi kusikiza. Kwa hivyo imekuwa inatubidi mawakili pamoja na raia ambao ndio wahusika moja kwa moja wenye kesi kusafiri hadi Mombasa. Kwa hivyo kwa siku ya leo inakuwa ni siku ambayo ni siku ambayo imefana. Itafupisha wakati, itapupishwa masuala mengi ambayo tungechukua siku kadhaa ili tuyapate. Gavana wa Kwale Fatma Achani augite riri ni ikinya inene muno ritacukitio, akiuga ati ona utongoria wa kaunti ino ni ukwagagira tondu maundu maria kaunti irabatara kwetukirio ni igoti matiriaga kahinda karaihu. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Jambi wa Jau. Andu aria maikara hakuhi na mutito wa Irangi Embu ni morete thirikari ya kaunti yo kuhingurira aikari njira iria tuikaniria mutito wa uria umete ugereire barabara yo guthii nginyagia kirima-ini gia Kirinyaga. Aikari maugite kuhingurwo kwa njira yo niguo kuhingurira agendi mweke wa guthii kwiyondera uthaka wa mutito ucio, na oho thirikari ya kaunti ikahota kuungania kigina. Agendi hakuhi aria mathiaga githaka-ini giki maugite no mende gukorwo na maundu ma kuguciriria na gucanjamura andu riria macera na family ciao. Tuina nyamo ngurani tangema ngoroi no tweta Columbus Mankis ni kuri no tweta dikidiki kwina tuthia kwina nginya isoni cia mithemba mingi muno ta mogogo ngugu na cia mithemba mingi nya njoka ikwa nyingi muno ta kimvuva. Kwina kundu tungikira zip lining, tugekira wand swing, tugekira canopy bridge kuria ageni mangiukaga makathiire iguru na kundu tungithondeka nginyagia masipurani mamwe na indo ta icio turauga canopy bridge andu mangionaga nyamo kuria irauka kwithambira nundu guku kwina kundu kuria nyamu ciukaga gwika kindu gitagwa mbusindina na andu matiana menya uguo. Aba beno tonga mwingi muno nundu anangi tungivota kunyitana ta youth aria mayaba etura tukina kwa twina group yetu tukirumirita iria twina cia CFA no tuvote kwambiria program ira tukavota kunyita atari ugeni ona kwani atari anthi cianja kana guku ona mangire vakanyamu kanini ni twavota gwikuria. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere tũrore kaunti-inĩ ya Murang'a kuria arĩmi aria makoragwo aikari a Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a aria maikaraga makorwo na mwĩhoko wa kũrĩma kahũa ni marĩ na mwĩhoko na mogarũrũku maria mendekithĩtio kwarahũra ũrĩmi wa kahũa ni munini wa president. Mũmbunge Betty Maina augĩte ona thathaiti cia kahũa ni ciagĩrĩirwo gũthũrimwo werũ o hamwe na ithĩi iheo macini njerũ cia kĩrĩu. Victor Kĩnuthia nĩwe na riboti ĩno makĩria. Thirikari ithiĩte na mbere kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo kũgacĩrithia na kwarahũra ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ. Mũingĩ wa kũrĩa gũkũragio kahũa ta mwena wa Gĩthima Kĩgumo ũroria thirikari ĩhĩkahĩke mũbango ũyũ kuona aingĩ ao nĩ makuĩte ngoro harĩ kũrĩma kahũa. Rĩu niĩ ona ngĩkangaĩra no ndĩgacinire makara. Kahũa gathiaga gũcirĩrwo na hau ndũkamenya gakendio atĩa. Rĩu ndũngĩhota gũkarĩma niĩ ona kaba ndeithie ng'ombe. Amwe a arĩa twaranĩirie nao maracora mbica ya rĩrĩa kahũa karĩhagwo wega makiuga hau nĩho mangĩenda gũcoka.
rĩrĩa twarĩhagwo kahũa wega na mbeca ikoneka nĩ twahota gũthomithia ciana citũ, na ciana citũ yakorwo nĩ itũra ta rĩrĩ ritũ rĩa Gĩthima kana rĩa Kĩgumo, ciana igathomete kũigua ciĩna degree. Ndĩna mate aciari mangĩrĩhwo mbeca kana ũrĩmi wao na njĩra njega, ona ciana citũ no wone ũnyui wa njohi ũkĩnyiha, ũnyui wa bangi ũkĩnyiha. Na watongoria makĩhe mwĩhoko na kũria mũingĩ ũthiĩ na mbere kũramata kahũa kao, makiuga mogarũrũku maya mabatie kũmũrĩka nginya thothaitĩ hamwe na gũcenjia macini thĩ-inĩ imwe. Beti Maina nĩ mũmbunge wa Murang'a, nake Caroline Wairimũ nĩ MCA wa wadi ya Kĩgumo. Kuma hau ona ithĩi citũ cia kahũa nĩ ũndũ wa operations nĩ cikoretwo ciĩna mathĩna mũno, gwakoragwo na macini nyingĩ thũku, atĩ gĩthĩi mũraigua andũ mararĩho mbeca, no mbeca cia mbere kũrengo nĩ cia gũthiĩ gũthondekithia macini, no nginya tũrehe modern technology kina ithĩi citũ tũhote ku-operationize ũrĩa ithĩi ciraruta wĩra through gũthondeka ithĩi citũ. Kũrevive kahũa tũkũrũa na markets. Gũkũ gwakwa tarĩu andũ marĩmaga kahũa na nĩ metereire mũno kwa ihinda nĩgetha kahũa kao kendio. No nĩ ngwenda kũria Deputy President o nĩwe waheirwo ũhoro ũcio wa kahũa agerie kũharakisha maũndũ maya mathire nĩgetha andũ aitũ matige gweterera mũno, marĩhwo mbeca icio cia kahũa, mendie kahũa gaka kao na mamenye mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩgetha mahote kwendia kahũa gatirĩ gũikara ithĩi-inĩ, ona no kaiyĩrwo kuo. Niĩ nĩ ihoya rĩrĩa ingĩũria nĩgetha tũreherwo mawatho mau ta kaunti, tũhote ona gũthomithia andũ aitũ ũgarũrũku ũrĩa ũrekwo thĩinĩ wa sector ĩyo ya kahũa. Wona thirikari yatoria mbara-inĩ ĩno, mũingĩ ugĩte ndũgũkorwo na ũndũ ũngĩ wa gwĩka ũtiga gũcoka mũgũnda ũrĩme kahũa na njĩra nene. Na hoya atongoria othe tũkĩarĩria andũ aitũ ũhoro wa kahũa nĩ tũtige kwaragia tu na microphone, nĩ tũcoke macinani tũbundithie arĩmi aitũ, tondũ no mũthĩ thogora ũngĩthondekwo itina iria arĩmi menacio nĩ nini na kahũa karĩa gĩtina kĩmwe kĩra produce no kanini, no nginya tũhote kina kwarĩria ũhoro wa andũ, ũhoro wa the right variety ya kahũa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio Victor, nĩ riboti ona ihinda rĩmwe rĩrĩa tũkwamba kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Kiambu, mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a nĩ ekĩrĩire mĩhang'o ya gũthondeka barabara na gũthikũria mĩtaro ya gũte maĩ matũũra-inĩ matiganĩte na itanya rĩa kũrigĩrĩria mathĩna ma andũ kwarahĩrwo nĩ maĩ rĩrĩa mbura ya El Nino ĩratanywo kwambĩrĩria kura. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Ngoigua, nĩ orĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu gwĩkĩra ũhoro wa gũthondeka njĩra na gũte maĩ nĩguo kũrigĩrĩria gũteng'era rĩrĩa mĩihũro ya cokereria. Rĩrĩ mbura ya El Nino yarekeire kwambĩrĩria kura mweri-inĩ ũroka wa 10, mũmbunge wa Thika Town Alice Ng'ang'a nĩ ekĩrĩire mĩhang'o ya gũtheria na gũthingũra mĩtaro barabara-inĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Uma mũthenya wa mabarabara kũgeria kwĩhĩka kamũira mbura ĩitĩkĩte, tondũ nĩ tũreba kwĩna El Nino tũhote kũhutia harĩa tũkũhota, na tũrahoya Ngai icio ingĩ tũtigĩtie cia kũndũ gwĩtagwo Gatuenyaga na Ngũriba nĩ tũkahota gũkinya wiki ĩtanathira. Tabarĩra ĩno ĩrongoreirie mũno kũrĩa andũ mekoraga na mathĩna ma kwarahĩrwo nĩ maĩ rĩrĩa kwaura, nĩgetha andũ matikaremwo kuma mĩciĩ yao ona kwaira. Ya umoja nĩ thiru, rĩu ĩrĩa twatiga ĩgĩthondekwo nĩ yakura gwĩtagwo Mũthaiga Kĩganjo na gũkũ gwĩtagwo Ufanisi Ngoigua. Mbura yoiraga ĩkaraha barabara ĩno nginya rami, ĩkaraha mũkĩro nginya nyũmba ĩrĩa atĩ niĩ gwakwa ndũngĩũka ũtarĩ na gumboots. Tarĩu iba tũrahukũragia na tũrekĩra karavat, tũtiroĩ ka mheshimiwa nĩ ũgagwĩka atĩa tũcimbĩra ũmũthĩ, no rĩu tondũ tũtiroĩ na tũtũraga ũguo rĩ, rĩkuo tũreciria twĩke atĩa, na ĩno mbura igũrũ ĩngiura gũkwaraha ona rĩngĩ ũkaga kuma nyũmba. Akiuga wĩra wa gũthikũria na kũmenyerera barabara ici cia matũũra-inĩ nĩ wa thirikari ya kaunti, orĩtie thirikari ya Kiambu gwĩtĩkĩra gwĩkĩrĩra gũcithondeka handũ ha gweterera gũgateng'era gwatuka. Tũthondeke mbere gũkĩra rĩrĩa andũ aitũ magũkorwo maigĩte mbu matirathiĩ wĩra, ciana citirathiĩ gwĩka kĩgeranio kĩa kĩrathi gĩa 8 tondũ nĩ kurire, marute mbeca ciao cia emergency marore kũrĩa guothe kwĩna mathĩna. Ona gũtuĩka nĩ makenete nĩ gũthikũrĩrio barabara, aikari a itũũra rĩa Ngoigua maugĩte gũkorwo matirĩ magathĩkĩrwo mĩtambo ya gũte maĩ ma gĩko nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmaga mekore na mathĩna ma kwarahĩrwo. Rĩu na kũu thutha wa nyũmba yakwa guothe kũiyũrĩte, ona tũngĩthiĩ na inyuĩ no mwĩkĩre gumboot thaa ici na gũtiĩrĩgĩte kura, tondũ maĩ macio ona ti ma gũkũ
koro meherio na siwa line no meherio na mathie. Mũmbunge ũyũ wa Thika augĩte thĩna ũyũ wa kwaga gũkorwo na mĩtaratara mĩega ya gũte maĩ ma gĩko no ũhutĩtie taũni ya Thika na matũũra mangĩ, akĩũria thirikari ya kaunti gwĩtĩkĩra kuoya ikinya rĩa naihenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio wa Ngũi riboti yo tũgĩthiĩ na mbere andũ 2,000 arĩa makoragwo na mĩgũnda rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Mararĩpoi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ya ithũĩro marenda mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa rũnyanjara rũrũ ehere, makiuga ihinda rĩake rĩa gũtongoria nĩ rĩthirĩte. Amemba gĩkundi gĩkĩ maheanĩte kiumia kĩmwe kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ Denshalo Ole Sururu makĩmwĩra aheane mweke wa ũtongoria kũrĩ mũndũ ũngĩ amu nĩarĩkĩtie mĩaka 3 ũtongoria-inĩ. We need a new leadership with a new trust. What we say about our investors, we are ready to conserve our life, we are ready to conserve our land, but what we need for the leasing agreement, we don't need the current chairman called Lencharo to pay us. We are tired, we own the lands, he also owns the land, and I'm telling you not to hesitate anyhow, run your own trust. We are forming our new trust. And we are going to be paid not by the current investors, but we know on how we are going to be paid elsewhere. Unataka ambaya mtu unaleta sheria sisi tusome, ujue hii sheria iko nini, ujue hii sheria ilipita namna gani, kwa maana sasa yeye unabeba tu sheria na mkono yake, hata sisi sijui hiyo sheria imeandikwa namna gani. We were calling for a new leadership. If this is persist, there's nothing will go ahead. We'll bring stubborn, we will not go anywhere until a new leadership is come. Kama unataka sisi, ita mkutano tuje tuongea na wewe. Na kama hutaki, basi umesikia na uongojee nini? Serving ya hiyo mabarua yote tutakupatia, uelewe, usiandike watu, usifanye chochote bila sisi kujua. Usipeane pesa, ukipeana ni shauri yako. Unapatia Lencharo peke yake. Tukamtumia yeye ya kwamba tunataka special general meeting kulingana na ile sheria imeandikwa kwa ile conservancy ama ile trust deed, atupatie special general meeting, akakataa. So tunasema kama wananchi, tunasema kama members wa conservancy, we are ready to exit from that trust. Atumia a rũrĩrĩ rwa Samburu nĩ makũngũĩire makinya marĩa makoretwo magĩtacũkia nĩguo gũtigĩra nĩ magitĩra munyi njirũ iria ikoretwo hatĩka-inĩ ya kũhuka. Kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩrĩa mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2015 rũnyanjara-inĩ rwa Sera kaunti-inĩ ya Samburu, atumia maugĩte nĩ mateithĩrĩirie harĩ kuongerereka kwa munyi ici kuma 10 nginyagia 15. Kuma mwaka-inĩ wa 2015, atumia a rũrĩrĩ rwa Samburu mũtitũ-inĩ wa Sera kaunti-inĩ ya Samburu makoretwo na tabarĩra ya kũgitĩra munyi njirũ iria ciĩ hatĩka-inĩ ya kũhuka. Makinya marĩa matacũkĩte na gũtigĩrĩra munyi ici nĩ ciongererekete kuma munyi 10 nginyagia 22 kahinda-inĩ gaka. Atumia aya maugĩte ũmenyereri wa munyi nĩ ũtuĩkĩte kĩguni kũrĩ o, amu nĩ ũmacarĩirie mawĩra hamwe na kũmahe mbeca cia kũhũnia famĩlĩ ciao. Nĩ ũndũ ũcio magatiga kwĩhokaga ũrĩithia wa mahiũ tu. Tuliona tukileta wanyama watoto wetu watapata ajira ya kazi, pia tutaweza kuinua maisha yetu kama jamii, kwa sababu tutapata wazungu wale wataweza kuja huku na tunaweza kupata pesa. Rũnyanjara rũrũ rwa Sera rwambĩrĩirio nĩ aikari a Samburu mena kĩoneki gĩa kũhonokia munyi ici iria ciakoretwo ikĩhĩtwo na kũũragwo nĩ andũ kuma mĩaka-inĩ ya 1970. Atumia aya maugĩte atĩ ũnyitanĩri na aikari a matũũra marĩa mamarigicĩirie nĩ mahotete kũng'ethanĩra na arĩa mahĩtanaga na munyi ici, amu kuma rĩrĩa mambĩrĩirie tabarĩra ĩno gũtirĩ munyi ona ĩmwe yũragĩtwo. Mũrũgamĩrĩri wa KWS kaunti-inĩ ya Samburu Daniel Kiru augĩte atĩ kũũragwo kwa nyamũ cia gĩthaka rĩu ti mũhĩnga mũnene, amu aikari marĩcemba kũgitĩra munyi ici, no ĩndĩ ũgarũrũku wa rĩera nĩguo thĩna mũnene, amu nĩ ĩcũngĩrĩirie ũnyihu wa nyeki na maĩ mũtitũ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga nyamũ ici kuma nyanjara-inĩ na gũthiĩ kũrĩa andũ maikaraga. So ile changamoto kubwa ambaye tunazo kwa sasa ni mambo ya ubadilikaji wa tabia ya nchi ama climatic change, sababu mambo ya kiangazi haiwezi affect jamii peke yake ama binadamu peke yake, ina affect also wanyama wa pori, na hiyo ndio inaleta ile human wildlife conflict kidogo inakuja juu, because wanyama wa pori na binadamu na pia mifugo wanang'ania ile maji kidogo inabaki.
Oho augite ni marathi na mbere guthomithia aikari a matura maya njira cia gwithema nyamu ici niguo kwigitira kumana na mitino ya kuragwo na gutihio ni nyamu ici. Tunafanya bidii kwa maisha ya jamii kuhusu muhimu. So utakuta kwamba jioni ndio wanyama wa pori wanaenda kunywa maji, tunaajia binadamu na mifugo watumie waende kuchukua maji masaa ya mchana. Ngiribotera Inoro TV, Jitago Abdul Hakim, Gashago. Thengio Gashago ni riboti ona riu tukimurika tabarĩra ĩrĩa gathoni wa njihia kurehagira o kiumia ya itugi bũrũri wa Kenya ukigwatĩra gatiba njerũ mwaka-inĩ wa 2010. Salome Mugai arĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩ na mwĩhoko mũnene nayo tondũ mamwe ma mendekithia nĩ ma andũ arĩa arũgamĩrĩra marĩ ho. Salome arĩ commissioner wa commission ĩrĩa yakinyanĩirie gũcenjia gwa gatiba, itemi rĩake inene arĩ gũteithĩrĩria ihoto cia atumia na andũ arĩa marĩ na wathe, na arauga nĩ akenagĩra ũhotani wa ikundi gukinyeria riu. Bũrũri ũgĩthiaga na mbere gũkinyũkia makinya ma gũkinyanĩria ũigananu wa arũme na atumia mĩaka-inĩ ĩtiganĩte. Salome Muigai nĩ gatagatĩ ka arĩa marakũngũĩra ũikinya tondũ arĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa marũagĩra mĩeke ĩno. Githomo gĩake kĩa mũtũrĩre na kĩa mabuku nĩkĩo kĩamũheire mweke wa gũkinya mabataro ma atumia na andũ arĩa marĩ na wathe. Rĩu ndokire gwĩtwo nĩ atumia ndĩ technical advisor na andũ arĩa nao mena wathe nĩ manjĩrĩte onao no mende nyingĩre kuo getha hote nao kwarĩrĩria maũndũ macio. Rĩu ndaingĩrire nĩ ũndũ wa maũndũ macio merĩ. Rĩu tũkĩarĩrĩria ngĩtaraga atumia rĩ rĩrĩa kwagĩire chance ya gũtuĩka nĩ kũrekwo atumia rĩu nĩ metĩkĩrwo marehe commissioner maigana ũna rĩ magĩka ithurano na ndĩrĩ ũmwe wa andũ arĩa magĩthurirwo nĩ atumia. Salome arĩ mũrutani na rĩrĩa arũgamĩrĩire cukuru wa kũrũnga ciana mĩtugo wa Kabete nĩguo onire kĩgirĩko gĩa ciana ici, nyingĩ ciacio arĩ iria ciarĩ na aciari atumia matehotete. Amwe mataikaraga na maithe no na arĩa maikaraga na maithe matiokaga kũmarora nĩ ũmwe kana erĩ, mũno nĩ atumia mokaga. Ngĩciria ciana ici rĩ cikoragwo na mathĩna ma gũcirehe gũkũ gwitũ nĩ ũndũ wa manyina gũkorwo matehotete. Ngĩciria korwo nyina wa ciana ici no ehote rĩ ahota gũteithia ciana ciake ciothe. Nayo ngoro ya gũtuĩka mũgambo wa andũ arĩa marĩ na wathe yatũire nake kumana na marĩa agereire kuma arĩ o mũnini thutha wake kuonjio nĩ polio arĩ na ũkũrũ wa mĩeri 6. Nĩ ũndũ ũrĩa ndirikanaga ndana miss nĩ wanyororoka tondũ ũcio wakĩrĩ ũndũ mwega mũno kũira gũtiakĩrĩ mĩcuha na kĩ iria ikoragwo na ciana cia hĩndĩ ĩno. Ĩyo nĩ ndamisaga mũno. Na kuona wathiĩ cukuru rĩ gũtirĩ mwana ũrekwenda timu-inĩ yao ongo nĩ kũhũra marahũra mũbira tondũ mekuona ta kũmatũma macindwo. No atumia na makĩria arĩa marĩ na wathe nĩo Salome endaga gũtigĩrĩra nĩ maiguo na mabata mao mwererwo na ũritũ. Mũtumia ũyũ wĩna wathe rĩ nĩ aratigwo nĩ gatarũ ka atumia na agatigwo nĩ gatarũ ka andũ arĩa mena wathe. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga nyende kuona kanya kau rĩ kana no tũkaiyũrĩrĩrie. By the way andũ arĩa mena wathe arũme na atumia makoragwo na challenges ingĩ itahuanaine ona hanini. Tondũ gwĩciria mũtumia ũyũ wĩna wathe tani tarahota gũthiĩ rĩ nĩngĩtuĩkire mũritũ. Ndĩna mwana ndĩrakua itangĩkuithio. Mĩeri 9 ona mami witũ ndangĩhota kũnguithia. Rĩu no mĩa macio namo nĩ mathĩna mangĩ. Ti ũndũ warĩ mũhũthũ gũtetera ihoto cia andũ kaingĩ matigagwo nja wa harĩa matua ma bata maratuĩrwo. Ndarĩ na thĩna mũnene mũno wa kũingĩria atumia mena wathe tondũ arũme arĩa mena wathe rĩ nĩo marĩ atongoria na monaga ta wetia tarĩu senate totwetetie itĩ igĩrĩ rĩ makona ta mwete igĩrĩ mũtekũheo no mageciria mwetia kĩmwe rĩ kĩheano rĩ gĩgakorwo gĩ kĩao koguo atumia rĩ mambe meterere. Rĩu nĩ twahotire thutha wa kahinda karaihu kũiguithia arũme atĩrĩrĩ gakeki ka mũtũire mũrĩaga mũrĩ nyuiki rĩ tiko tũrenda kũmũtunya nĩ tũnenanehie na ithuĩ atumia tũrĩ arugia keki mũngĩtũtigĩra twaruga kĩnene mũno nginya tũrĩe na gĩtigare.
O githurano atumia aingĩ nĩ marathiĩ na mbere na guthurwo ituro-inĩ itiganĩte, na ũcio nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Salome arauga maraheana mwĩhoko wa rũciũ rwegega kũrĩ atumia. No tũtikinyĩte kũrĩa twendaga gũthiĩ, no mũgithi nĩ umĩte gĩceceni ndũtũire harĩa twaũkorire. Koguo there's something, kwĩna ũndũ wa gũ-celebrate, kwĩna ũndũ wa gũkenerera, no hau hangĩ hatigarĩte no tũthiĩ. Rora atumia arĩa me cabinet, CS, macio maũndũ mangenagia. Tene tũngĩakorwo kwĩ hĩndĩ niĩ ndĩ mũgima ũguo kwarĩ mũtumia ũmwe tu warĩ assistant minister. No nyende atumia meke wega na aingĩ nĩ mekĩte wega mũno, na nĩ tũramacokeria ngatho tondũ nĩ matũheaga kuoneka tũkĩhota. No na ngeremwo rĩ, gũtingĩgiria mũtumia ũngĩ aheo, tondũ arume arĩa maremwo rĩ no kũheagwo mũndũrũme ũngĩ. No mĩhĩnga nĩ mĩingĩ ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra atumia makĩgeria gwetha iturwa ĩrĩa ĩratũma amwe matiganĩrie matanya mao ona matageretie. Ũgakora atumia ona matirĩ indo iria ciendagĩrwo ta mbeca. Ũhoro wa ithurano nĩ ũhoro ũkoragwo ũkĩenda mbeca nyingĩ mũno, na atumia aingĩ matirĩ. Ta mĩgũnda atumia matiakĩheagwo. Rĩu mũndũrũme ahetwo mũgũnda wa kwa mũhano mũgũnda wa ithe ĩka 10 rĩ, aranji handũ haraihu mũno ũkĩmũringithania na mũtumia ũrĩa we ũgathiĩ wĩra ũrutĩre inoro nginya ũkona kwanja kĩndũ gĩa kwanja kũgũra kaburoti. Na angĩkorwo bũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũtambũre itũmi rĩa o mũndũ, Salome arauga no nginyagia arĩa manyitĩrĩire iturwa matige wagagu wa kuongerera mũgambo wa atumia metha-inĩ ya gũtua matua. Nĩwamenya arĩa mekuo rĩu no marona hinya wa kũrehe maũndũ ma atumia, na ti atumia maticiragĩrĩra maũndũ ma atumia me moiki. Maciragĩrĩra maũndũ ma atumia, na magacirĩrĩra maũndũ ma ciana, makacirĩrĩra maũndũ ma gĩthomo na maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ. He maũndũ atumia mekagĩrĩra, maheaga kipao mbele, arume mataririkanaga, ti kũrega maregaga matiririkanaga. To nĩguo ka atumia rĩ, to kũmarehe mũrehe thĩiniĩ, no mũhaka mũmathikĩrĩrie na no mũhaka mũmahe kanya ga kwaria maũndũ marĩa makonanĩtie nao. Ikero-inĩ iria ciothe ahotanĩte, arehoka nĩ egũteithĩrĩria airĩtu aingĩ kũrũmĩrĩra nginyo ciake na macangarare ona makĩria. Rĩu gũtuĩka commissioner, ĩyo nĩyo yakenirie andũ aingĩ mũno na ĩkĩngenia, tondũ ndanacemania mũno na andũ rĩu mena wathe na tũirĩtu tuthiĩte mbere tũgeka watho na tũgeka maũndũ maingĩ, tũkanjia ni Salome ndakuona ndecirie ngenda gũtuĩka tawe. Na nĩguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngĩ mwega wa gũtuĩka inclusion ya kũrehe andũ othe, ũthiũ wa parliament itũ kana bunge rĩ ĩgatuĩka nĩ ũthiũ wa Kenya. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Salome Muigai, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, abitha a borithi kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahonoketie mbũri 100 mũngũrũrio-inĩ wa gwethana na mahiũ marĩa maiyirwo rũnyanjara-inĩ rwa Kanjo ũtukũ wa Jumamothi. Kũringana na aikari, andũ arĩa maiyire mbũri icio marekwĩrwo gũciroria kaunti iria mahakanĩte cia Isiolo na Samburu. Minista ũgitĩri mwena ũcio Purity Gitonga nĩ amenereirie gĩko gĩkĩ, akiuga thirikari ya Laikipia nĩ ĩrerutanĩria kũhukia njama cia ũici wa mahiũ iria ikoretwo ikĩyumĩria matũra-inĩ ma kaunti hiyo. Hii mambo na Laikipia North ya insecurity imetusumbua muda sana. Mtu analala leo usiku kwa tajiri kwa mbuzi 100 ama 100 na kitu, kesha asubuhi unakuta kwa umekuwa maskini. Na watu wa Laikipia sisi hatuna shida na watu wengine. Na watu kutoka Samburu na kutoka Isiolo wanatusumbua sana. Teseka zaidi hata ni wamama. Mbuzi zote zimeenda, hakuna kitu. Laikipia North si ati wako na chakula ya kulima. Lakini hawa watu wamekuja kuhangaisha watu wetu kila saa, kila uchao. Nataka kuhakikishia hivi, hawatatoboa. Na wakitoboa kubeba zile mbuzi ama kubeba ng'ombe, na wahakikishia ya kwamba zitarudishwa. Na pia watatiwa mikononi. Na wakishikwa wataozea njela.
Na rĩu tũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ. Airĩtu a timu ya bũrũri ya Harambee Starlets ciehanda thaa kenda mĩaraho ĩno mekũrika kĩharo-inĩ na airĩtu a bũrũri wa Cameroon marĩ na itanya rĩa kũgarũra maumĩrĩra kuona juma hĩtũku nĩ mahotirwo na mbaũ ĩmwe gĩbũgũ. Na torĩa mwandĩki witũ wa mohoro Mũgũre wa Kairũrĩ aratarĩria Cameroon ĩhandĩte gũtigĩra atĩ Starlets nĩ mamahĩtũka. Muthaki mwigi ugiteri kana defender wa timu ya Nyarari ya Indomitable Lionesses neo Cameroon Esther Mayekith nĩ arĩire Nyarari cia Harambee Starlets ũng'ethanĩri mũnene wona matũngana thaa kenda mĩaraho ũmũthĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo ngucanio ya gũcokerana. I don't think we did underestimate them. We knew they could play. We are still like a new team, so we're trying to we have a new coach, so we are trying to apply the new orders, and then of course we were missing some sharp things for the previous game, but today it's all about fixing those things and trying to do better tomorrow. Cameroon marĩ mbere na ngũru mwe gwa gĩbũgũ kuona nĩ mahotire Starlets juma hĩtũku marĩ kwao mũciĩ Douala, Cameroon. Ona kũrĩ ũguo kocha Belden Odemba oigĩte airĩtu ake marĩ na ũhoti wa kũgarũrania moimĩrĩra ma kiumia gĩthiru. Muhotani wa ngucanio ici cierĩ agakorwo agĩtũngana na Gabon kana Botswana mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ raundi-inĩ ya mũthia gwetha mweke wa gũkananyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia WAFCON mwaka ũkĩte. Kocha wa Starlets Belden Odemba akenda mashabiki akagikwĩyumĩria kũnyitĩrĩra Nyarari ici cia bũrũri kuona gũtigũkorwo na marĩhi. Ingĩribotera metha ya mathako ya Inoro TV njĩtagwo Mũgũre wa Karuiru. Hau mwiroreri nĩ tũkorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ mĩaraho ya ũmũthĩ ngaucokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na ngakwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.